kanitha ũrĩa wa kũrĩa kwanyu atĩ Ngai nĩ agakinyiria ciana waganu wa maithe kuma rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. You must be a very unfair God. Andũ arĩa mathũire kũria au nĩ wakorwo na ki itũ thomaga hau ha mũico nĩ wega tũkarĩkia ma andũ arĩa mathũire exactly no arĩa mamwendete na makaigua mathani make kesi ni kwako wewe kama binadamu. Yes. Huwezi kuwa punished for ile madhambi ambayo baba yako alikuwa ametenda. Kama kwa sema ya kweli kama wampenda Mungu. Yes. No angĩkorwo ndwendete Ngai no ũkinyirie nginya waganu wa thoguo. Rũciaro rwa gatatũ na rwa kana nĩ arĩkũ acio. Koguo nĩ maguka manyu nagukanyu nĩ itĩte mũndũ. Ukanyu nĩ mandara arĩ mũitani ũkinyirie waganu ũcio no akorwo ĩnjĩre yarĩ ya mĩcare mũndũ mũcare no ũrĩte mũndũ na mũcare kana ũkĩmundia nyũmba yake ya mathanjĩ kwandũ kwarĩ andũ aganu mũno tene kwaĩ na andũ mararĩ aganu mũno ndũĩ mũthoni nyũmba ciarĩ cia kĩrĩa cia mathanjĩ nĩ ciagitagwo na mathanjĩ mũkahĩtania na mũndũ by the way waikia mũcare ĩna mwaki waikia chuba ĩna kĩrĩa ĩna mwaki mathanjĩ igũrũ make kuma hau no mbu ũgĩkinyeria mau na gũgĩtahwo maĩ wĩ hau makũhoria imagine gukaga nyua gĩtuĩka atĩ nĩ arutaga mĩtugo ta ũgĩkinyeria waganu ta ũcio nĩ Ngai ndakĩrĩ mũndũ mwaganu mũno kuona thĩna mũno. Yes. Asante sana nĩ Saturday njega. Yes na Saturday no tukiuga nĩ Saturday njega by the way reason being that is the first Saturday of the year 2026. Ni Saturday njega na on top of that nĩ njũĩ kũrĩ na mĩnĩga mĩingĩ mũno ya kana mĩhango mĩingĩ mũno ya gũgĩcokereria kũrĩ arĩa hihi mangĩkorwo makĩrĩ icagi-inĩ magĩkorwo nĩ maragĩcokereria ona rũciũ gũgakorwo gũgĩcokererio ciana nĩ iracoka kĩndũ gĩtagwo thukuru from Monday. That's true. From Monday public schools reporting on Monday. Arimũ nĩ ndĩrona nĩ mambĩtie ona kũrora kĩndũ gĩtagwo jute roster nĩ ũndũ wa gũkĩrora nĩ ũgakorwo jute no batingĩmenya nĩkĩ gathomwo nĩguo nĩ makoragwo na nyamũ ĩtagwo WhatsApp group thukuru nyingĩ nĩ irĩ WhatsApp group koguo headmaster nĩ tondũ agĩkoragwo oro hau rĩ nĩwe wandĩkaga hau akandĩka Miss Kĩnyũthi we nĩwe ũgakorwo wĩ jute roster mandĩo kana Mrs areka ciana cirĩa njirwo ũgũrĩa tokaga na macio kona toguo tondũ no nginya ningĩ na mũthenya ũcio ũkoragwo na mĩhango tondũ na kana especially mathukuru ma privates there is a lot especially gũgĩtigĩra mwana gũtirĩ mwana waingĩra kĩrathi atonanĩtie document cio ciĩtagwo cia marĩhi icio no nginya na mwana no nginya tondũ nĩ mũciari atanaroka na mabuku marĩhi mbere ndae ici cia mũingĩ rĩ nĩ ũbokeragĩra mwana mabuku ũkamwĩra thiĩ ũthiĩ kĩndũ kĩroragwo coka kuona maingatũ thutha wa wiki thukuru cia private itingatanagwo atĩ ũguo ũrenda gwĩciria thukuru cia mũingĩ nĩcio cingatanagwo katiguo mũthoni ũthiaga atĩa thukuru cia private rĩ ciana iticokagio kana mwana ndecokagia wika na angĩkorwo nĩ gwĩcokia wika is very hard for private school especially ici cia kĩrĩa cia primary is very hard mwana acokagio nĩ mũciari nĩgetha mũciari akĩneane maratathi kana agĩthiĩ atonye wabici atonye wabici arĩhe aneane kila kĩndũ no anyita full documentation especially mwena ũkonainie na marĩhi na gũgĩtigĩrĩre mwana nĩ agĩka atĩa nĩ akĩrĩha ici cia private rĩ thukuru cia private tarĩu Monday wĩra ũrĩa mũnene mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu agakorwo akĩruta wanyita nĩ kũrora arimũ kana nĩ mokire ti ciana igakorwo kuo they will be there ciana igakorwo kuo they will come nĩ igoka wanyita watakuja rĩu gũgĩcoka ũkiuma hau rĩ tiho rĩu mwarimũ agĩcoka after 1 week ũkĩaria na ciana gũkĩrora nĩ amekũingatwo after 1 week wiki nĩ atĩa marekaga gũtithomagwo thukuru cia public gũtithomagwo wiki ĩyo na mwana no atĩrĩre na gũtikorwo na kĩũria hĩndĩ angĩtĩra no nginya athiĩ thukuru no gũtithoma nĩ arimũ amwe maracokereria nĩ hĩndĩ arimũ amwe maroka gũdetox wiki ĩyo ng'ima gũdetox wiki ĩyo
Kwa maundu maingi muno makoma magithie na mbere kujulia na hali ringi kuria staff room igukiurania thigu kuira hanaga tene ki utananjitira niki utanaria WhatsApp group hindi yo yundu cia muthemba wiho indi acia ni mabroketwo matingiaria ne WhatsApp group ya arimu me WhatsApp group ya arimu ya thukuru no from there thukuru cia kiria ri cia private ri yes no wonder ri ciana cia roka Monday kana Tuesday Wednesday mago magika igerio magwaga giothe watu othe eo ni magwaga tua ire atene tuothe iya atene riu you can imagine wabe menye kuri na ciana cirari na homework na itiekete na kwa ciario na matamakaga acokagia mwana ucio rogwa anatekete homework mwarimu akamuria atiriri ukaigwa mwarimu amuria tondu ukoragwo mwarimu wa kirathi kiu nake akiri na namba cia muciari ucio akimuhurira agakimuria habari Papa Sari mzuri uko sawa ndio salama nilikuwa nauliza aje kwa nini Timothy hakufanya homework kwa mzialia mulete kwani mlimpatia homework ate hakusema hajasema kuna homework hapa hakusema alikuwa na homework kiundu kia muthemba rutocio tumekuwa siku tukiulizana hivyo gutia mati atiriri wewe ndukire mwega we ukiuragia they don't ask kuria ciari they don't ask au matitira makiuria kana kwina homework kana gutire ni kuri kiriro gigukorwo gihoto numenye ciana nacio ni inenehagia maguru ihinda riri by the way ukora ciana ni inenehirie maguru kwa akora mwana ucio ri kiratu kiu gitireka atia gitiraigana no muciari nake ri akamwira ekire ki wiki iyo anafanga na basita siafae kidogo ekire wiki iyo kiratu kiu tondu gutire kingituka ni gigwika atia ni gikumuigana na gutire so kwina maundu maingi muno megukoma magithie na mbere yes of course and ne wiki gikorwo ikiri na mihango na no wega riu nikyo tukiwa kwina andu ingi muno himaragicokeria ndu akwivanga ni ukoraga ati ona mwana ucio riu nake no ringi no athukuru ici cia muingi wakora ndiramenya kuria uniform iri matioi akarira madi riu tiga bagi ona uniform ndo ikorieri akarira madi agwa ando kuria ki uniform we ajui na ni maundu mecokeraga to no maria twagikoragwo na mahindi yo wakoraga ati mwana ucio ndiramenya kuria uniform no wega either kana thini wa public school thini wa primary school is good to prepare them and nigetha Monday ukorwo ati undu muhuthu Tuesday ukorwo wiri horo muhuthu gwiciana nacio by the way no nginya itwarwo ni aciari kuria ithomaga igime boarding no wakoraga ati mwana ucio ena guku na ikuru kana kuria kungi no nginya muciari ningi ambiririe kwivanga ni undu wa ma transport and all that angikorwo hi mutirakihũthĩra public kiria private means mũrahũthĩra public nĩ kwĩvanga tondũ nĩ ũkoraga thukuru ingĩ nacio ciugaga mwana ũcio angĩkorwo ndakinyĩte by thaa mũgwanja no nginya oke na mũciari nĩ ũkaga gwĩ thukuru ikoragwo ũguo mwana angĩkorwo ndegũkorwo aingĩrĩte by thaa mũgwanja kana thaa inyanya mũthenya wa reporting gate ĩyo no kũhingwo ĩhingagwo riu ndungihituka bio mwana ucio ndangihituka koguo mwana ucio ona acokaga tu no kwihundukira hundukagira nigetha umutware the following day nigetha uki-explain kiria kiratumire mwana ucio akorwo ti ndanakinya by thaa inyanya ni kuri thukuru ikoragwo ihana uguo korwo no nginya mundu evange mapema oria tuigua mapema ndio best na no kio gikiuga ni wega aikorwo ni muracoka mucoke tene mwambiririe mihango ni undu wa iratu kumwire thime nigetha mukimenya kana agathie na metagote maratu macio mathondwe kana ka report na mathondwe kana ugathie ati waitoro weto mathondwe matiko na gukuthutha matiko mena kindu koguo mana fatane kuguru kuiganira haria mbere kati kwa meta kwa muthoni edi rimuwikire ritu mumetaga atia kwanyu isando asa wedu isando ni ndu ni masando eka mugurino kaka kali gaku gai gwito gutindo ta ici niki utanyithanagia mathondwe sita kwa tele to ringi Crocs at least Crocs kwa nyumu sita kate oguo at least gutire kindu ta kio gutire kindu ungenjira ati Crocs sita kwa Crocs na guku kiria sita oguo tamaka Crocs sita kwa Crocs no itu kuria ebu yes kama sita gatari urereria wega uria sita tari ni tura twaredo urereria ati musita kate Crocs kuite sando masando ni maria mangiru matene sando na igitio ukira mathondwe
Era cia cika igura mathondo makoo mekuo muno very classic mekuo nayo na andu makimekira ni maimiraga namo nginya na gukubara wenda kuga ndi namo ndeciria we nduri ndona nduramenya ni ndu turaria uhoro wacio njui turaongerere anini we meho ciho gwika research kuria Embu andu a Embu tanyandikirai mere makwire andu a Embu tafadhali mere hau hanyu hetagwo atia andu a Kivuti na Makengi na aria makui na andu a Nduri aria manjui magwitaga atia na kuku anyu Musa wa Njagi wa kuria Kivuti koguo kwina andu mena namba yaku Bwana mena namba yaku na kugicagi ikimanya ndikira page ni ya Kameme FM official koguo renda kuga gutire mundu ina namba yaku na ku bati gutire no ankona no nake ika mundu akonye boyo ndirahura ndangenda muci ohana maduro oirwo muthe ni jesi yake ria retwa maduro korwo ni kuta kuo oirwo kireho na guku no agukorwo na andu mairia yako nyumena namba yaku by the way tani manyandikire ni makwandikire makwire mathondo clocks are they aware about it? No, you tell them clocks. Yes. Iratu cia plastic macietaga atia na ku iratu cia plastic nyandikira itafadhali kadimera Kiembu andu a Embu mandikira uria maratu metagwa tondu ndici uria metagwa ni pai nagire gwiciria ndiramenya metagwa atia mandikira itafadhali mere uria woe uria metagwo nie mbisi metagwa Crocs uguo tu no kimere ni mekiragwo guku Nairobi na Nairobi ni twekagira indo icio no tuticietaga mathondo no tutici uria cietagwa ni twekagira tu mere Manisaimo rega metagwo mathondo na muthuri wetagwa Manisaimo uria wivo mwega muno mutune tiga utindo ngeng'ana we mere horo wa mathondo yake mere ni kumamenya Manisaimo we tiga we ni muga wika we ni wekata nawe kio cio utire na thina we ni ndaigua iga ndi mutune we mere horo wa mathondo yandikira mandikira imaratu mumetagwo atia tondu ndici auga furuta na ukini ya githungu kwi mundu auga furuta sawa tukiri sawa no ria githungu onario furuta sawa kana mandika ndo akivwe basi tutiragiwa uragita magitagwo na gikundu gikuyu no nginya gethere kindu ritwa kana na Kiembu na ni methairwo ritwa magitwa mathondo Kiembu no metagwo atia mathondo ni kindu kingirio macio matigire macuca ma kuthandura ni kuri mau itu aya asante sana thank you